Ndũgamano nĩ ĩtanyĩtwo kwĩhanda mũthenya wa rũciũ thutha wa mwena wa mũng'ethanĩro kuga no gũthiĩ na mbere na mũrũrũngano wao ona thengia wa mũkana kuma kũrĩ president. Menya alafu Alice. Akĩaria arĩ mwena wa Ruai hĩndĩ ya ũheani wa taitũ cia mũgũnda wa Embakasi Ranching, Ruto nĩ augĩte thirikari ndĩrĩ hĩndĩ gwĩtĩkĩria atongoria eyendi gũthararia thayũ wa bũrũri, gũthũkangia indo cia mũingĩ ona kana gũcũngĩrĩria mũndũ o wothe gũte muoyo wake. For so many years, this is not the year you are going to succeed. I will not allow any other Kenyan to lose their life so that somebody can satisfy his political ambition. That is not going to happen. Ruto augĩte atongoria ngwatanĩro ya Azimio marahũthĩra mbeũ njĩthĩ kũhingia mabataro mao kĩũmbe na ma kĩũteti, gũkũ akĩũria mũingĩ ndũkanagĩe na hahũ na ũgathiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya oro mũthenya. Hii mpango ya kubadilisha Kenya ndio inasumbua watu wengine sana. Hawa majamaa wa maandamano wamekasirika na mimi. Kesho kutakuwa na amani Kenya. Kama wanataka uchaguzi ingine, wangojee, kuna timetable ya uchaguzi. Saa hii ni nafasi ya kufanya kazi. Ihinda-inĩ rĩu, Ruto nĩ agĩire kĩene igeria rĩa kũrũgamia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na kũrĩa orĩtie magoti mateanĩrie cira ũyũ kuona nĩ ũrarũgamia mĩhang'o yake ya gũthondekera mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra na iria nĩ hamwe na waki wa nyũmba cia raithi na tabarĩra ingĩ itiganĩte. Mambo ya finance bill, wawachane na finance bill. Sisi tunataka kuendelea na maendeleo ya taifa letu la Kenya. Akĩnyita mĩario ĩno mbaru, mũnini wake Rigathĩ Gachagua nĩ orĩtie maabitha a borithi gũkang'ethanĩra na ũrĩa wothe ũkagarara watho kana gũthũkangia indo cia mũingĩ na marute wĩra kũringana na watho. And our police officers should apply the law and apprehend offenders irrespective of their status in society. Wewe ukienda kutoa fujo kesho, utakamatwa. Ruto nĩ augĩte kũhĩtũkĩra watho wa kĩgĩna gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ 800,000 nginyanagia 150,000 nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na mĩeke ya mawĩra mũbango-inĩ wa waki wa manyũmba, waki wa thoko 180 icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, wandĩkani wa arutani 20,000 gatagatĩ-inĩ ka tabarĩra ingĩ nyingĩ. Katika budget yetu ya mwaka huu tumeweka mpango maalum ya housing ambaye itatupatia ajira za Nairobi karibu vijana 80,000. Oho nĩ orĩtie kambuni cia mĩgũnda iria ciendagĩria mũingĩ mĩgũnda cirutithanie wĩra na ministry ya mĩgũnda nĩguo kũhota kweheria tũrĩa nĩme hamwe na gũkungĩria mũingĩ wara ũrĩa ũteaga mbeca ciao na gũcoka kuma moko matheri matarĩ na taitũ cia mĩgũnda. Tunataka hizo hati miliki ama tunataka vipande ya ardhi ya wananchi mutuletee, ndio tufanye usurveyor na tutengeneze title deeds. Hakuna haja ya kushikilia title deeds za wenyewe. Daniel Gatimo Njoki. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. John Derito Francis.